Urimi na biacara matũra-inĩ matiganĩte wodi-inĩ ya Ndarugũ cia kwarahuka thutha wa ndaraca ya gũkĩrĩria magetha kũrĩka gwakwo na kwambia gũtũmĩrwo nĩ mũingĩ. Ndaraca ĩno nĩ ĩrĩa yakĩtwo nĩ thirikari ya Kiambu ĩhũmũrĩte ikari mĩaka mĩingĩ ya mĩnoga, amu makoretwo magĩthiũrũrũka kũraya kũringa mĩrĩmo gwetha motungata, ndeto ĩrĩa oho ĩkoretwo ĩgĩthararia mathomo kũrĩ ciana makĩria rĩrĩa mbura yaringa. Nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno gwakwo, tondũ nĩ ĩteithĩtie twĩna thukuru ya Kĩbirũ mwena ũyũ secondary na ngĩ ya Kamũtua na twĩna Gĩthii gĩa Kahũa ningĩ mũrĩmo ũrĩa, ũguo nĩ tũteithĩtie mũno tondũ ĩrakorira tũtirahotaga kũringia indo icio na rĩu nĩ ĩrĩhotaga gũkinyanĩra. Mũrigo ũrĩa mũnene mũno twaurĩtwo nĩ gũkwaga kumagaria ciana. Ndaraca ĩno nĩ gũteithia andũ aitũ mũno arĩa marahĩtũkĩria kahũa haha, macani na nĩ nyamũ ĩkũnyita matũra maingĩ mũno. Kũringana na ikari, mĩthiĩre mwena ũyũ ũkoretwo ĩgĩtharara makĩria rĩrĩa njũĩ ciaihũra kumana na mbura nene, makiuga wagi wa ndaraca matũra-inĩ maya oho nĩ ũndũ ũracoketie biacara ciao na thutha. Tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno tondũ rĩrĩa kwaura rũĩ rũu nĩ rũraihũraga na rũngĩihũra andũ megĩtwe matirahotaga kũringa, ũguo amwe maraboca gũkoma kũrĩa Gĩtwe. Nĩ tũraremagwo nĩ kũringia cai tũkiuma mũrĩmo ũrĩa, rĩu nĩ tũrahota kũringia na njĩra njega. Mũingĩ gũkũ rĩu nĩ mũkenu thutha wa ndaraca ĩno kũrĩkĩrĩra na kũhingũrwo nĩ Gavana Kimani wa Matangi, ũrĩa ugĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria, amu arĩ na mũbango wa gwaka ndaraca ĩngĩ matũra-inĩ maya nĩguo kũhingũra ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Gataraca kangĩ ke mwena ũyũ haha Kĩanda na ndĩrwo nĩ nena nene gũkĩra ĩno, rĩu koguo nĩ twarĩkanĩra haha naguo, twarĩkia haha na muthenya wa ũmũthĩ we mũndũ gwĩtwo George Njenga mũnyitane na Werũ na timu ĩno ĩngĩ na Bwana Jino, ndaraca ĩyo ĩngĩ wĩ haha Kĩanda ĩcorwo na tũmĩthondeke. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũhoete thirikari ya Matangi kũmekĩrĩra matawa hakuhĩ na ndaraca ĩno nĩguo kũhũthia mĩthiĩre yao mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũgacĩrithia thũgũrĩ ya mathaa 24. Na inchi matĩki ya bridge ĩno ndĩgagĩtuĩke ya kũrengwo cuma ikĩendagio nĩguo ihote gũkorwo nĩ gũkinyĩria ciana citũ na icio ingĩ ĩgĩikare matukũ maingĩ, na nĩ kũhoya Gavana ũngĩona mbeca ũmekĩrĩre tawa nĩguo makĩhota kũringa haha wega. Kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew.